Riria mundu ambia biashara yake akoragwo na mwihoko ni gukura na imuteithie kwirugamia muturire-ini. Kioneki giki kia ahuri biashara thoko-ini ya Kamwangi, kaunti-ini ya Kiambu, ni gitongitio igutha thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukia umuthi na gucina ibanda thoko-ini ino na kuria maigaga indo ciao. Kuringana na muikariri gite thoko-ini ino Sarah Wambui wa Rwino, indo cia makiri ma mbeca ni ithukagirio ni mwaki na ingi ciahia na gutuika muhu ari hamwe na biashara cia iratu na ibanda cia nyanya. Kwa ndingimenya niki kiambiririe mwaki uyu tondu ni immediately ndetwo njukire ndauma ndona mwaki ni munene biu kuma mwena-ini uyu wa tubanda tutu twendagio mira na kuga kuringana na uria economy thi ihinda riri kuhirwo kana gute kanyamu gaku kanini uguo no ta muoyo waku wahutio. Koguo ni ingiuria kuma MCA, MP Elijah Kururia na gavana witu uria njui ni ekuhota gwika undu uyu agerie guka gututeithiriria tuhote ku uplift miturire ya aikaria ya ma-affectwo ni mwaki. Ahuri biashara ya maugite ngari ya kuhoria mwaki ikorire ibanda nyingi ihetana ciarema gutharwo na riu ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu imateithiririe kwirugamia ringi amu matire na mbeca cia kwambiriria biashara ingi. Indo ciakwa ni ciahia, nyanya ciakwa, ireti ciakwa, indo ciakwa ni ciaginya matoo ni mahia na uhoro ucio no akihutia muno ngoro yakwa na ndaigua tande undu wa bunguka ngoro-ini yakwa. MCA wa wadi ya Chania Joseph Mwangi na uria kunyitanire na ikari kuhoria mwaki uyu augete unyihu wa mai ni ucongereirie mwaki uyu kwaga kuhoreka tondu ko kuma na point ta inya cia mai gwakwa kwina thina wa mai ucio muno wa contribute andu hari tondu ko kuma na mai andu mangihota kwa mahota kuhoria na ihenya no rukugira mai kuria mekugiragwo au ni thina wothe wokira. Mwangi oho ni oritie atongoria manyitanire guteithiriria ahuri biashara ya akianirira thoko ino ni gwakwo weru na mai ni megwikirwo mwena uyu. Ta thirikari ya county ni tukwaria na gavana tondu andu amekota guteithika tondu aingio ni mate indo cia mbeca nyingi na kahinda-ini ta gaka ukuhite githemba kiu no mera bururi wikarite ko ni andu marabatara uteithio muno. Handu-ini ha Kameme TV, Retwa riakwa ni Wangari wa Kamau.